Kĩharo-inĩ kĩa Matasia Kajiado ya Rũgongo, ũgemu wa matonyo marĩa mehumbĩtwo nĩ ciana ici cia natharĩ nĩmo maragucĩrĩria maitho ikĩnyita itemi monanio-inĩ ma taranda ngũrani. Pauline Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa natharĩ Kajiado ya Rũgongo, agĩtũcorera mbica ya marĩa ciana ici ireka. Mũno tondũ tuma na activity 10 iria ciana cikwagĩrĩirwo gwĩka. Harĩ ho mĩthako ta ya taekwondo, harĩ ho solo verse nĩgetha ciana cihote kwĩyerethera, na makĩria singing games nĩgetha ciana cihote kuonania miondoko ũrĩa mangĩhota gwĩka. Koguo nĩ tũracokeria arimũ aitũ ngatho tondũ nĩ tũrona mũno nĩ mahotete kũrũmĩrĩra curriculum ĩno itũ ya CBE, na tũgacokeria thirikari itũ ya county ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwara training. Kũhĩtũkĩra monanio maya, arutani nĩ matarĩirie bata wa gũkũria taranda cia ciana kuma cirĩ o nini. Maana talanta sasa hivi ndio hulipa hasa katika maeneo dijitali. Ukiangalia katika TikTok na zingine utakuta kwamba watu wanatumia talanta zao kujipatia mapato. Amemaliza kidato chake cha 4, ameenda labda chuo fulani, lakini bado anakuja kujipatia mapato kupitia kwa ile talanta aliyonayo. Tumeona mambo mazuri sana, watoto wetu wako na ability, ni vile tu tungeweza kuwapatia nafasi wa kufanya nini, kuonyesha hizo talanta, nafikiri tutakuwa mbele zaidi. Rĩendekithia nĩ rĩikĩtio gũtwarithia monanio ta maya icigo-inĩ ingĩ nĩguo gũteithia ciana kũgĩa na ũtaũku ma maũndũ marĩa marathoma irathi-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.